Bururi wa Kenya ni gatagati-ini ka mabũrũri maria makoretwo makigomerwo ni ugwati wa wendia wa indo cia mathaara, biacara iria ikoretwo ikihutia ũkũria wa bũrũri na njĩra nene, na makiria ma ciringi bilioni 200 ni ciũragĩra o mwaka kumana na indo cia mathaara kwaga kũrĩhĩrwo magoti. When you open like this, riboti irerekereirio ni ruhonge rwa kũrũa na indo cia mathaara yonanĩtie atĩ biacara ĩno nĩ ĩtheremete bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa Kenya nĩ magwaga mũtego-inĩ wa kũgũra indo itakinyanĩirie ikĩro, na gatagati-inĩ kao gĩcunjĩ 19% magũraga indo ici makĩmenyaga ti njega, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 49% makagucirwo ni thogora wa thĩ wa indo icio. Counterfeit Authority pamoja na pia maafisa wengine wa serikali kuhakikisha kwamba mipaka yetu tumeweza kuhakikisha kwamba bidhaa zote ambazo zinaingia katika nchi yetu imewezwa kufanywa investigations na wale ambao wanahusika wanashikwa na kupeleka kotini. Gĩcunjĩ 17% methaga indo iria ikinyanĩirie ikĩro makaga, na gĩcunjĩ 18% magacigũra matoĩ ũgwati wacio. Na jambo lingine ni kwamba kati ya hawa pia waliweza kupelekwa hospitali kwa sababu ya kutumia bidhaa gushi. Counterfeiting is a very complex web, and deception is all through, both to the government and to the consumers as well as the brand owners. Ruhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo, ruhonge rwa gwĩtia igoti gatagati-inĩ ka honge ingĩ cia thirikari nĩcio irĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũrigĩrĩria indo itakinyĩrĩire ikĩro kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thoko ya thimũ, indo iria ihũthagĩra thitima, njohi, thigara, dawa cia kũraga tũtambi gatagati-inĩ kaingĩ nĩcio ikoretwo itongoretie wendi-inĩ wa indo cia mathaara bũrũri-inĩ. Kwa hivyo kitu ambacho nataka kuambia wananchi ni kwamba waache kununua bidhaa gushi, waendelee kununua bidhaa ambayo ni halisi, waweze kukuza biashara yetu ambayo ziko za halali, whether ni biashara ambayo imekuzwa na wananchi wa Kenya ama ni wale wananchi ambao wametoka ng'ambo. Thoko ya thimũ ĩgĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 51%, njohi na gĩcunjĩ kĩa 30%, wendia wa mĩkwa ya DVD na gĩcunjĩ kĩa 26% ĩrũmĩrĩirwo nĩ maĩ ma cuba na gĩcunjĩ kĩa 24%. Wendia wa indo itakinyanĩirie ikĩro iria ihũthagĩra thitima nĩ ũikũrũkĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 66 mwaka wa 2014 kuma gĩcunjĩ kĩa 79% mwaka wa 2010. Njohi na thigara igĩikũrũka na gĩcunjĩ gĩa 9% kuma gĩcunjĩ kĩa 64%. Indo cia mbaũ nacio igĩikũrũka makĩria na gĩcunjĩ gĩa thĩ mũno kĩa 2% mwaka wa 2014 kuma gĩcunjĩ kĩa 2% mwaka wa 2010. Maũgwati marĩa mokaga hamwe na kũgũra indo cia mathaara nĩ hamwe na kũhatĩka ũgima wa mwĩrĩ, indo cia thitima ingĩkũrehera ũgwati mũciĩ, gwĩkora mũtego-inĩ wa guoko gwa thirikari, kũhũthĩra indo cia gĩkĩro gĩa thĩ, hathara gatagati-inĩ ka maũgwati mangĩ. Ona gũtuĩka honge iria ciĩhokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na indo cia mathaara ikoretwo ikiuga nĩ irũmĩtie mbara ya kũhĩtana na indo ici, kĩũria kĩa ũrĩa indo ici cingagĩrĩra mĩhaka-inĩ gĩtũire nduma-inĩ na andũ aingĩ makarigwo ũrĩa gũthiaga na mbere. Ngĩribotera Indo TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.